Turacera kiharo-ini kia Mumbi tauni-ini ya Murang'a, na ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ĩratũtũnga athaki arĩa mathakagĩra gũkũ makiuga makoretwo na ihinda iritũ. Hĩndĩ ya mbura nĩ tũthi tũkeyũe, korwo nĩ tũkathi tũkeyũa kũrĩa matuka-inĩ, mbura ĩgakĩa, tũgacoka kana ona tũkaga gũthaka nĩ ũndũ wa ndoro, kũringanaga na rĩera. Itĩna inini kuma haha tũkaingĩra kĩharo-inĩ kĩa Ihũro taũni-inĩ ĩno, na gũkũ tũgakora athaki me mĩhang'o-inĩ ya meharĩrĩria ma mĩthako ĩtiganĩte. Kwarĩ na mathako marĩ moke gũkũ ma KMTC mweri 16 April, no tondũ wa iharo citũ ti njega-rĩ na citigĩthakĩka-rĩ, rĩu mathako macio mehĩririo gũkũ Murang'a magĩtwarwo Nakuru County. Iharo ici cierĩ hamwe na kĩharo gĩa Gakoigo mwena wa Maragwa nocio cia gĩkĩro kĩa igũrũ gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a. Ni challenge tondũ ũngĩkorwo kĩharo ti well maintained-rĩ, nĩ gũkorwo na maũndũ ma injuries. Tondũ rĩu mwana no akĩona mwana nĩ mũnini na nĩenda akĩanjia gũthaka ti mũndũ atĩ experience andũ aya nene. Koguo rĩu okorwo kĩharo ti well maintained-rĩ, mwana akũgĩa injury. Rĩu agĩa injury rĩu na insurance. Ona rĩu nĩ twagĩa ngarama ĩngĩ ya gũmũtwara thibitarĩ. Kochi cia timu itiganĩte maugĩte makoretwo na ihinda iritũ gũthomithia athaki makĩria hĩndĩ ĩno ya mbura. Na tũkoretwo na thĩna mũingĩ mũno gũkũ kĩharo-inĩ gĩkĩ gitũ kĩa Mumbi. Ta ũrĩa ũrona gũkũ ũrĩa kũhiana kĩharo gĩkĩ ti standard, na gĩtirĩ nginya technical bench, na gĩtirĩ nginya kĩoro gũkũ. Koguo nĩ tũgiĩkaga mũno tũngĩthakĩra gũkũ. Koguo tũngĩhoya mũno tũngĩakĩrwo kĩharo kĩrĩa standard, at least gĩkorwo kĩna facilities cia gũthakĩra na ta technical bench harĩa, tũngĩkena mũno. Rĩu marenda thirikari ya kaunti hĩkahĩke kwambatĩria gĩkĩro kĩa iharo ici nĩguo mathako magacĩre. Mothe tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrũmbũywo nĩ county government na stakeholder arĩa angĩ mekuo. Ona ta kanitha no cingĩrĩre gatagatĩ, at least tũteithie nĩgetha tũhote kuona mĩbira, iratũ, uniforms, indo icio ciothe athaki matigage gũkorwo nĩo maracoka mũhuko, makageria gũkorwo magĩ-sustain. Na pia serikali wangechukua jukumu pia kutengeneza viwanja. Kama hapa kiwanja hatuna international stadium. Oroho no morĩtie atongoria gũbangaga mbĩtĩka nĩguo kũgacĩrithia mathako kaunti-inĩ ĩno. Na plus kuna vitu kama Governor Cup. Ikombe icio nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩreherwo gũkũ nĩ governor witũ. At least igerie kũboost athaki. To gũkorwo tũrathaka FKF League, tũtarau nĩ tũkoretwo tũgĩthaka County League na kwĩnao marathaka regional. Plus ona kĩndũ kĩngĩ ona timu ĩngĩcoka gĩe promotion yambate division 2 kana division 1, kĩndũ ta transport nĩ challenge bado. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.